Kazi tunataka nyinyi machief mtusaidie ni hii mambo ya pombe ambayo inaharibu hii watoto wetu. Kwa ica ikuhi thirikari ni ikoretwo yambikite bara ya kurua na uhuthiri na unyui wa dawa cia kulevya urundu mwe na cia gubugugia makiria iria igomeire mbeu njithi kuma gitaro gia gatagati wa bururi. We shall not accept a situation where our children are being killed by illicit brew when they are chiefs, assistant chiefs, county commissioners and the police. No hihi ri ni makinya mariko mambikitwo itemi-ini ria kuhonokia mbeu njithi aya kuma kuri ukombo uyu wa dawa cia kulevya. Gikundi gitari gia githirikari kia Blessed Hearts na kiria gitongoragio ni mutungatiri Geoffrey Ngige gikoretwo kiambikite mathomo kuri gikundi kia mbeu njithi aria makoretwo magomeirwo ni unyui wa njohi cia ibango kuma itura ria Wangige kaunti ya Kiambu. Gitagwo Evangelist Geoffrey Nyoro wa Ngige na ndi muhunjia wa kwirutira na hunjagia uhoro uria mwega, na gikundi giki ndina kio ni gikundi gitagwo Blessed Heart Family. Ni gikundi kia andu marona moko mao ni marathimitwo na makaigua no menyitithanie mathiike family to ya guku thi no ni family nginya guthi matu-ini. Ni twacuthireirie twina arata akwa tukiona andu aya uria makoragwo mohetwo ni njohi na ona githomo ki handu hana matingitindirira muno, na koguo tugiciria no tuthie tuhunjie hau makoragwo makinywa njohi. Kuringana na mutungatiri uyu matacukirie ikinya riri thutha wao kuona mitandiuko iria mbeu njithi aya makoretwo makigerera kumana na uhuthiri wa ndogogio ici. Nikio ni tutwaranite nao karugendo weo kanene kuma Dithemba gukoguo turaingira Januari, tugiciria wega riu nigetha twatuite itua ria kumitaga na o Sunday tugicoka tukiona ona twamiti na o Sunday ona kiugo kiria twamahe gitiramateithia muno tondu kiumia giki giothe marathio haria kanyamu-ini kau manyuaga. Nguo ningi kiumia kingi tugoka tukona no uria marari, tugiciria ni wega tugie na follow up ya girire. Thengia ya gukorwo makiamukira mathomo ma kothi cia moko ta uthondeki wa juici ni makoretwo magitarwo bata wa mirire miega oro undu umwe na kiugo kia Ngai ta uria murigitani wa dawa cia kimerera Ken Waweru aratariria. Amaretwa makwa njitagwo Ken Waweru na ndomwe waria tukoretwo tunyitanire na brother Geoffrey na wero tukoretwo tukiruta nake twambiririe nake na tukinyete nake na tuhunjagia undu umwe nake, no makiria nie ndi ndagitari ni thondekanaga na indo cia kimerera. Kwa ihinda-ini riri ni twaritie no tondu ndungiraririe no magie na undu mangiciria kana mangitaukwo mangika, unless wambe utuike meciria mao matuike sober na undu wa gwitikira kweherania na indo icio. Na kiria tukorwo tukika ihinda-ini riri na makia tuku center-ini ino ni gukorwo tukimateithia gutaukwo umetaukwo ni okugera hari kiugo kia Ngai na kuringana na wira ndakwa ndutaga kuko na indo cia juices turathondeka cia mithemba itiganite iria irageria gutheria thakame nigetha uhoro ucio wa addiction ihote kumeherera. No muhaka o approach undu ucio na njira ya kuhuthira indo iria iratheria thakame na njira nene muno makiria, weherie uhoro ucio wa mung'aro ucio kana kwiriria guku ne njohi ta mundu acokerere njohi. Na ta uria kwiragwo ati kiara kimwe gitiuragaga ndaa, bara ya njohi cia ibango na dawa cia kulevya ndingeithirio hatari unyitaniri. Charles Njoroge ni murugamiriri wa mucii uyu wa ihoero wa Olive na kuria mbeu njithi aya makoretwo makiamukira mathomo. Maritwa makwa ni Ndung'wa Njoroge na guku ni kuo gwitu guku muri ni mugunda wa Olive Farm Limited. Drugs as we know uria tui ni undu umwe unyitite andu muno kwa jana kia nyinyi aingi au ni kura marora mathia makanywa makarara mitaro makanywa makendia indo cia manyina mathi makendagia mathaburia na thani nigetha one mbeca nyinyi cia guthi kunywa na gikundi ta giki na andu ta meciritio ati wira no mahote kuruta ni andu magirirwo ni guteithio na guteithiririo na kunyitwo na njira njega. Oho ni acakaite aciari guteaniria wira wao wa gutara ciana ciao
na gũcũngĩrĩra mbũri gũte mũriha rĩu rĩtanarĩ kũrĩ anyiti itemi ngũrani kũnyitanĩra wĩra-inĩ ũyũ. No tũhoe ona thirikari ĩthiĩ na mbere gũteithia, tondũ thirikari ĩngĩingĩra na ĩthiĩ na mbere gũteithĩrĩria rĩ, and especially kũgĩe na ngurubu cigũthiĩ na mbere gũsupportwo nĩ thirikari citeithĩrĩrie anake aitũ rĩ, nĩma no kũhotekeke, na tokũmahũra kana kũmera mũrĩ andũ atũhũ na mũtiĩciragia, no nĩ kũmonia nĩ andũ a bata na Ngai amombire ena mũtaratara mũnene, na nĩgetha ona mamenya onao no merwo haya atĩ nĩ wĩkĩte wega, atĩ wĩ wa bata, maigua he mũndũ mendete rĩ, ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩ mangĩneana kũrĩ ũcio na ithuĩ tũnyitane na arĩa mangĩenda ona thirikari. Ruth Wangari ũrĩa ũkoretwo werutĩire kũmarugĩra nĩ atarĩirie mwĩhoko wake na rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ aya. Marĩtwa makwa njĩtagwo Ruth Wangari Ngigĩ Kĩnyanjui, na ndutaga wĩra wa gũtuma nguo, na nĩ ngoretwo na andũ aya handũ ha mĩeri ĩrĩ ĩtĩkĩtie gũthira, na nĩ ngoragwo ngĩmarugĩra. Ngoretwo nao kwa ihinda inene na nĩ andũ ega, na hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ nao kũrĩa Wangigĩ, marĩ tiguo marakoragwo, nĩ tondũ marokaga hwaĩ-inĩ makarĩa, mũthenya agatinda kuo agoka hwaĩ-inĩ, koguo kĩrĩa mahũthagĩra no marahũthagĩra. No kuma tuoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ nyonete ũgarũrũku mũnene harĩo. Tũgĩkinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na ndũngĩendire gũikarania hamwe nao, nĩ ũrĩa manungaga iratũ no thutha wa mũthenya ũmwe marĩ andũ ega mũno. Mbeũ njĩthĩ aya arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ wa Blessed Hearts nĩ matarĩirie ũrĩa mekorire kĩoho-inĩ gĩkĩ na kũrĩa magathĩrĩirie gĩkundi gĩkĩ nĩ kũmakua thaa. Kwa majina ni Peter Mwaura, natoka Wangigĩ. Mimi niliformi, nilijoin group ya Blessed Heart Family this year mwezi wa pili, after kujua maboys wamejoin hiyo Blessed Heart Family. Boniface Njoroge Mburu, kũringana na ũrĩa ndokĩte gũkũ na rĩu ũguo huana, ona hĩndĩ ĩrĩa ngĩũka ndũngĩendire kũnyona, tondũ ona ndũngĩetĩkĩririe nyingĩre mũrango-inĩ waku kĩhingo-inĩ. Thaa ici rĩu ndĩ mũtheru, thaa ici ndĩ na kiugo kĩa Ngai, thaa ici hatirĩ handũ nona ũguo rĩu ndũgamĩte haha ndingĩrahotire kwaria. Rĩrĩ ũhũthĩri na ũnyui wa ndawa cia kũrebia ũthiĩte na mbere kũrehe kĩenji mũtĩ, gĩkundi gĩkĩ na kĩa arĩa marakoretwo makĩhũthĩra ndawa na njĩra nene magomithanĩtio mũciĩ-inĩ wa mahoya wa Olive Prayer Center itemi-inĩ rĩa kũmateithia gũkorwo magĩtigana na ũnyui na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, rĩu makĩhĩta gũkorwo makĩaga gũcoka mũtondo-inĩ ũcio. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi.